Igwa nego kimenya na nikio tugekire haha muthenya uyu mwega wa mwambiririo mwaka wa 2022 kana 20 na muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muno makiria turai kunyita geni thiini wa mutamburuko witu wa Mohoro ithu tugekire mwega tugekiriega mwena uyu tugakihoka nawe ugekire mwena ucio ugekire mwega muno makiria na umuthi wa gaki agekire sheba muno makiria na tugikiuga turai kunyita ugeni na moko meri thiini wa Mohoro maitu twikingire thiini wa mutamburuko witu wa Mohoro na kwa hinda riri twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa Mohoro. Because sometimes people tell me, Kagwe, go and be nice. I've tried to be as nice as possible. But what is the point of being nice to a dead person? Idaineri thiko 16 Kenya yandikithitie iko 274 na arwaru ngiri 14,927 kumana na murimu wa COVID-19. All 4-year-olds will join PP1 in July 2021. Aruto the magashoka thukuru tariki 4 mweri wa Januari mwaka turorete. Mundu mwe kuhira ngari-ini na angĩ 5 kugurario ũru mutino-ini wa barabara uria kuruhanirie ngari 3 barabara-ini nene ya Mombasa Road. Na family mwe kuhoya ũteithio nĩguo mwana wao wa mweri ũmwe uria uri na thina wa ngoro akorwo akirigitwo. Ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau tugikire na wagaki wa muthoni reke tuingire thiini wa Mohoro maitu. Thikũ 16 cia mbere cia mweri uyu wa 11 bururi wandikithitie arwaru a murimu wa COVID-19 na 14,927 ikuo nacio ikirugamira andu 278. Neno ni namba iria nene muno makiria bururi wanandikithia kumuhindiria murimu uyu waingirire guku bururi-ini. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augite ya Kenya ni matiganĩirie mĩtaratara ya gathĩkĩtwo kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno makĩria. Kenya kwaga kurumirira mawatho na mitaratara iria gathikitwo ni Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ya kuhotomia utheremia wa murimu wa COVID-19 nikuo gucungiriirie namba ya arwaru guku bururi-ini kuongerereka na njira nene mweri wa 11 kuria thiku cia mbere 16 arwaru 14,927 nio mandikithitio guku ikuira ciumanite na murimu uyu ari ikuo 274. I am urging Kenyans that this has to come to a stop. We have to adhere to the former laid down protocols and we have to be realistic about the current situation. Our advice as the Ministry of Health is that instead of attending a wedding, please send a gift. Instead of attending a funeral, please send a contribution if you must. But I think it is in your interest. Ni kurumirira kuongerereka kwa namba ino kuracungiriirie Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Mutahi Kagwe gwitia giikaro kia naihenya na kamiti ya mwanya igie maundu ma COVID-19. Thirikari cia kaunti igitigirwo murigo wothe wa murimu uyu kaunti-ini guku ikiurio mbere ya kuruta kana kugathika mawatho mothe megie murimu wa COVID-19 makamba kumenyithia Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Katika counties kutoka leo county zenyewe zitajiangalia wenyewe. Governor na county commissioner ambaye ndio chair na co-chair wa ile kamati ambayo ni National Emergency Response Committee ya counties watakuwa na mikutano kama tulikuwa nafanya hapo mwezi wa March. Ndio kila county inaweza kutueleza vile wanajionea katika hiyo county. Arigitani makoretwo muhari-ini wa mbere haro-ini ino ya murimu wa COVID-19 kuria makoretwo na mateta ma gutiganirio ni thirikari na kwaga kuhe indo cia kwigita kumana na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 kuria Mutahi areganite na riboti ino ati kuri na unyihu wa indo ici ciao cia kwigita.
Maya mokite oriri namba ya arwaru guku bururi-ini irugamirire arwaru 70,880 thutha wa arwaru 559 umuthi kwandikithio guku ikuũ iria ciumanite na murimu uyu umuthi hari ikuũ 18 na umuthi murutwo wa mbere agikua kumana na murimu wa COVID-19 uria ni wa kuma thukuru-ini wa imwana wa Lureko kaunti-ini ya Kameme. If you look at our fatality rate in Kenya, which still stands at about 1.8%, and when you look at the average fatality rate across the world, it is anywhere above even up to 4% in some countries. Muthenya wa rucio minister wa ũgima wa mwĩrĩ ni atanyitwo gugakorwo na gĩikaro na rũhonge rwa NHIF kuria ahinyĩrĩirie a Kenya kwaga kuregeria mikana ĩrĩa gathikĩtwo. And there is no point of beating around the bush. And I want to be very honest with Kenyans, because sometimes people tell me, Kagwe, go and be nice. I've tried to be as nice as possible. But what is the point of being nice to a dead person? We want to be alive. I'd rather be hard and get Kenyans living than be nice and have Kenyans dying. Ngiribotera Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Aciari mwĩharĩrie-inĩ amwe arutwo othe magacoka thukuru kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Arutwo magacoka tamu ya kerĩ ĩkambĩrĩria Januari nginyagia tarĩki 19 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, nayo tamu ya gatatũ ĩkambĩrĩria tarĩki 10 mweri wa gatano nginyagia tarĩki 16 mweri wa mũgwanja. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩaugĩte arutwo othe nĩmakorwo makĩgitĩrwo na njĩra ĩgwete wona cukuru ciacokereria. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri gwatha Ministry ya Gĩthomo ithondeke tarĩki cia rĩrĩa mathomo magacokereria. Ministry ya Gĩthomo yugĩte mathomo magacokereria tarĩki 4 mweri wa Januari kũrĩ arutwo a irathi iria itarĩkĩtie gũcoka thukuru. Gukenererwo ni aciari ni ati ciana igatwarithia na mbere mathomo haria matigĩire, na ũũ nĩ kuga atĩ macoka thukuru makaingĩra tamu ya kerĩ ĩrĩa ĩgathiĩ kwa ihinda rĩa ciumia 11 kwambĩrĩria tarĩki 4 nginyagia tarĩki 19 mweri wa gatatũ, kũrĩa makahinga kwa ihinda rĩa ciumia 7 kuma tarĩki 20 mweri wa gatatũ nginyagia tarĩki 9 mweri wa gatano, nĩguo kũhe arutwo a kĩrathi gĩa 8 na form 4 mweke wa gwĩka igeranio cia KCP na KCSE. Tamu ya gatatũ ĩkambĩrĩria kuma tarĩki 10 mweri wa gatano nginyagia tarĩki 16 mweri wa mũgwanja, na thutha ũcio arutwo mathiĩ mid-term ya thikũ 3 kuma tarĩki 3 mweri wa gatandatũ nginyagia tarĩki 7 mweri wa gatandatũ. Arutwo ni magacoka mahinge thukuru kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 25 mweri wa mũgwanja. Na kuona kalenda ya gĩthomo igakorwo ĩgarũranĩtio, tamu ya mbere ĩkambĩrĩria arutwo magĩthiĩ irathi-inĩ icio ingĩ na ĩkambĩrĩria tarĩki 26 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 1 mweri wa 10, macoke mathiĩ mid-term ya thikũ 3 kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 29 mweri-inĩ oro ũcio. Tamu ya kerĩ nayo ĩkambĩrĩria tarĩki 11 mweri wa 10 nginyagia tarĩki 23 Dithemba, ĩrĩa ni ya ciumia 11 kũrĩa arutwo makaheo rũtha rwa gũthiĩ thigũkũ tarĩki 24 mweri wa Dithemba nginyagia tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2022. Tamu ya gatatũ mwaka ũcio ĩkambĩrĩria tarĩki 3 mweri wa Januari nginyagia tarĩki 4 mweri wa gatatũ, nacio tarĩki 7 mwaka ũcio nginyagia tarĩki 10 mweri wa gatatũ arutwo a kĩrathi gĩa 8 meke kĩgeranio gĩa KCPE na form 4 mambĩrĩria KCSE kwambĩrĩria tarĩki 11 mweri wa gatatũ nginyagia tarĩki 1 mweri wa kana. Sure, our learning institutions are safe for our learners and teachers. And we have agreed this with the Ministry of Education that we will not open schools just because we have said that we are going to open schools. We will be guided more by the situation in the country.
na kuri aciari aria mari na ciana iraingira nathari mahinyiririo gweterera nginyagia mweri wa mugwanja mwaka turorete. Education stakeholders. Amwe a aciari aria atwaranirie nao ni maheanite mawoni ngurani megie arutwo gucoka thukuru. Agie na musimamo tigo twiraga umuthi u agatwira urucio na aratwagagia meciria ninge kuringana na minister wa health uria arauga murimu urabatari tutirona bata wa ciana gucoka cukuru tondu thirikari ndirahota gukitira murimu uyu na niyo yagirire gukorwo githondekithia andu aria mararwara. Mubira riu watigirwo aciari arutani udumwe na arutwo gutigirira ni magathika mitaratara iria yothe irendekana ni thirikari hari kwigitira kumana na murimu wa COVID-19 kuona ati riu gutiri undu ta nganja tati mathomo ni magacokereria mweri wa mbere mwaka turorete. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Riboti ya Waithira wa Kihara niwe gututwara imwe kwa imwe thiini wa kiuria gitu kiria turagikunengereria umuthi, na kiuria kiria turakuria nikio kiu woni waku ni uriku wigie gucokereria kwa mathomo mweri wa mwambiririo mwaka ukite, na hihi ni wihariirie wita muciari? Giki nikio kiuria kiria turagikuria umuthi, woni waku ni uriku wigie gucokereria kwa mathomo mweri wa mwambiririo mwaka ukite, na hihi ni wihariirie? Thina mbere na gutwarithia kurigo mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, na mwena wa ndumiriri nguhi 2112 ugitwire woni waku ni uriku wigie kiuria kiria twagikuria umuthi. No kwa ihinda riri reke tuthie na mbere. Mundu mwe ni aheire undu atangikurikana na kuwa kumana na mutino wa farafara uria ukuruhanirie ngari ithatu iri mundire mwaki mwena wa Kapiti farafara-ini ya Mombasa Road. Andu angi aria mauma ngari-ini icio marathie na mbere kwa mukira urigiti thibitari-ini wa Machakos level 5 toria turataririo ni Wambui wa Njuguna. Mutino uria urokire mwena wa Kapiti farafara-ini nene ya Mombasa Road na gukuruhania ngari ithatu iria iguthanire na cia muda mwaki, undu uria ucungireirie mundu umwe kuhia undu atangikurikana. Kuna mtu mmoja hakuweza kutoka na akachomekea hapo ndani, kwa kuwa hatungeweza kumuokoa, moto ulikuwa mkubwa. Mutino ucio ukuruhanirie ngari muthemba wa Fielder, Probox na Hilux, kuria andu atano mahotire kuhonokio na mahanyukio thibitari wa Machakos kwa mukira urigiti. Kwangu mimi ile kitu nilishtukia ni impact kubwa kwamba nimegongwa nyuma na nikarushwa kwa side ya left. Kuringana na amwe aria makuruhanirio mutino-ini ucio mekumite mwena wa Oloitoktok mathiite mathiko mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu, magiciriria kuri na ngari ikugeragia kuhituka iria ingi, na nikio mutino uyu uhanikire. Tukasikia gari yetu imegongwa nyuma na ndio tukaenda kusimamia kule. Baada ya kusimama tukakuta hii gari watu wanapiga nduru, na wao tulikuwa na wao safari moja na ilikuwa imeshika moto. Tukaanza kuwasaidia hawa. OCPD wa Athi River George Kashmiri niekirite mukonde mutino uyu akihinyiriria matereba kugia na uigirereki farafara-ini, guku akiuga utwarithia moru na kwaga kihariro nicio icungireirie mutino uyu. Mwiri wa mundurume uria ukuire utwarirwo mochari ya Machakos, guku na kuo ngari igitwarwo sesheni ya borithi ya Kumvi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na kwa ihinda riri njitikiria ngunengererie kiuria gitu kana ngikuririkania kiuria kiria twagikuria tutanagiikiria oro hanini tu, na kiuria kiria turagikuria ni kio giki gikiumanite na karenda njeru ya mathomo. Woni waku ni uriku wigie gucokereria kwa mathomo mweri wa mwambiririo mwaka ukite, na hihi wita muciari ni wihariirie? Thina mbere na gutwarithia no tume ndumiriri nguhi kurigo mwena wa kana namba-ini ya 2112 kurigo mwena wa Facebook, no twarithie kugerera Kameme TV Kenya, na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Thina mbere na gutwarithia
ugitunengererie woni waku nigetha tugithikiririe mugambo waku no kwa hinda riri reke tuikirie ni turacokereria. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye, na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Nitwagicokereria ro ringi reke tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro na tutana kirika thini wa riboti wengi reke nyambe tugimurike mamwe ma mawoni maku muria githiete na mbere na gututumira na kiuria kiria tugukuritie ni kio kiu karavisheni-ini yaku nitha twikimurike mari uragitutumira kuhitukira 2112 kiu ni kio kiuria kiria turakuria na nigikigie woni waku wegie gucokereria kwa mathomo mweri wa mwambiririo mwaka ukite na kana hihi ni ukihariirie weta muciari reke twikorwo twikiamukira mamwe ma mawoni maku. Mukorogo Elementaita aikiuga hau hashia na gucoka thukuru ni hega murimu uyu ukorwo wacoka thi. Iyo ni ndumiriri yake Ayubu Mokorino aikiuga Kameme TV. Uyu ni Ayubu Mokorino kuma Robo mwena wa Ruitogito ni coke tu Ngai nowe ukugitira ciana citu ni ngatho nake mundu gwitwo Miss Kafinga aikiuga reke ciana icoke thukuru Ngai niwe ugikiwe. Thengi muno makiria kuma kuri uguo mwena gwa Thika. Thiena mbere na gutwaredia 2112 mwena gwa Facebook undu mwena gwa Twitter nitugithie na mbere wikimurika ndumiriri ciaku no reke twambe tuthie na mbere. Family imwe kuma iturani ria Maringo guku kaunti ya Nairobi ni makairia andu wendi mwega
kumateithiria na mbeca cia urigiti kuona mwana wao wokuru wa mweri umwe akoretwo agithenio ni thina wa ngoro undu ri mucungirire gukorwo thibitari-ini kuma hindi iria aciarirwo. Wainaina wa Kiarie na riboti ino makiria. Riria mutumia atanahirwo na mwana akoragwo na gikeno gitangeithika akimenyaga thutha wa thikũ nini ni egukorwo akiinuka na kirathimo giake mucii. Indi uyu ni mugaru kuri family ya Nicholas Munyinyu uria mutumia wake kuma riria aheirwo kana ga kahi aturite thibitari-ini ya Kenyatta kwa ihinda ria mweri umwe na kiumia kimwe. Baby Joshua Maina kahi ka ukuru wa mweri umwe na kiumia kimwe gaciarirwo gatari na thina wa mwiri. Indi thutha wa thikũ 4 aciari yake magitaukirwo Baby Joshua ndari na ugima mwega wa mwiri. Na thutha wa thikũ 4 nitwari alaizire ni karahudia na hinya karahoma tukiuga tuthie Kenyatta akarorwo niki no twathie Kenyatta nitwamakia muno tunagagithimirwo na tukirwo ni gagukoma no gathimwo ni kuonekire kena thina munene wa ngoro na uria ndagitari augire ni ati kana gaitu kena complex heart, yani kena ngoro ina tumathina tuingi. Thutha ucio Baby Joshua akoretwo akiamukira urigitani thibitari-ini nene ya Kenyatta. Marigitari thibitari-ini uyu makiendekithia thia karigitirwo bururi-ini wa India amwari na thina wa ngoro. Mahinda make mothe kuma after aciarwo thikũ 4 twathie Kenyatta ndareuma Kenyatta ni akoretwo akiheo rĩera kuu na akiheo dawa cia kumusustain nigetha ahote gutwarwo India. No kahinda gake gothe kuma aciarwo atũrĩte thibitari thiĩte ngateithĩrĩrio nĩ andũ nginya ngahota kuoya passport na ngahota ningĩ ku apply for appointment ya visa ona ũtuĩka ndĩgĩkinyĩte. Koguo nĩ hotete kuoya passport na nĩ hotete ku apply visa. Na kuona muthuri uyu na angitungumania atia ndangihota kuona ciringi milioni 2 iria irabatarania niguo murio akorwo agithondekwo. Riri nirio ihoya riake. Ihoya andu wendi mwega mundu agikorwo na agatwa njikirie nigetha ahote gutwara mwana ucio India nigetha aturire wa kawaida wa ciana ici na nigucokia ngatho muno. Ungienda guteithia Baby Joshua niguo akorwo akiamukira urigitani bururi-ini wa India, paybill ni 8015817 na noyo 8-1-5-8-1-7. Account name wandike ritwa riaku kana kuhitukira namba ya thimu ya ithe niyo 0725701213 na noyo 725-7-1-2-1-3. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Wainaina wa Kiarie. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nerumite keni na kuga gutire kigena kuneana kuri ruhonge rwa NMS gya kurugamirira mihango ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nairobi. Sonko arekereirie miario no riria gwikinyitie mbere ya kamiti ya Senate igi ugima wa mwiri gikaro kiria kirekereire no rugari muingi. Sonko akigeria gwitetera. They can impeach me, Mr. Chair, but there is life after politics, Mr. Chair. They can even kill me, but there is life after death, Mr. Chair, where my father is writing in peace. Oh, niguo rugari wa baterire riria gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko egwikinyitie mbere ya kamiti ya Senate igi ugima wa mwiri gikaro kiria gigutwarithagio na mbere kuhitukira nenda cia kiriu. Before you close them. Sonko ekwenda gwatariria na njira ndikiru kiria gitumite mihango ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nairobi tharare ukirikana ni aregete kuhitukia kurekererio gwa kigina kuri ruhonge rwa NMS gya kurugamirira mihango ya ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Unless we put our foot on the ground just like we did with the revenue formula and other matters, yes, this Nairobi will just rot and nothing can happen. Let them legalize NMS, we give them money, Mr. Chair. Otherwise, those intimidations, Mr. Chair, and I want to repeat myself, the dark days are over. The other day, Oscar Sudi was arrested. He's free because of the constitution. Motungata maige mogima wa mwiri kaunti-ini ya Nairobi na nginyagia kurihwo kwa marigitari ni mareketie kugagaya Sonko akihita ona mamwagagie gutiri ona ndururu ekurekereria kuri NMS. I will not allow anybody to breach the law.
I'll not allow any intimidations, Mr. Chair, from anyone, Mr. Chair. Mr. Chair, the law is very clear. Let us follow the law. We give NMS money. Mihango yo gima wa mwere ni umwe wa motungata maria maigirwo rungu ramati wa NMS na ngucanio gatagati ka murugamiriri wa ruhonge ruru Mohamed Badi udumwe na Sonko ni utumite mihango ino itharare na njira nene. So there is no amount of intimidation. Ile utatumia Mr. Chair to intimidate me, actually to give them money, and that is illegal. And we know all the COVID billionaires have landed in Nairobi through NMS to steal county funds. Kurigana na Sonko kubwa kwa ruhonge ruru rwa NMS kuyukia mamwe ma motungata county ni Nairobi kwari mugaru na watho nawe kuhitukia kigina kirekererio kurio egukorwa kiuna watho. Found that there is no provisions or there is no legal framework to transfer this funds to them. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta neriga kugeria kuiguithania Badi na Sonko no iguano cio wari wa ihinda kuona kwa ihinda riri uthimani wa hinya gatagati kao ni ucokereirie. Jorui henya ria mita 3,000 ria kuruga migiko na gutengera mai-ini Constance Kipruto ni akinyiri igoti-ini mwena wa Kapsabet county-ini ya Nandi kuria hingurirwo thitango yo nyitani wa kiahinya kurekwirwo Kipruto ni anyitire muiritu wa miaka 15 mweri muhituku na mutengeri uyu ni arambite guthierirwo mbere ya gukorwo agithema guikio ngono ni maabitha a borithi. Mwiruri wa Kang'ara na riboti ino makiria. This is going right to the line. Who's going to get it? It's Kipruto. Jorua ya ihenya ria mita 3,000 ria kuruga migiko na gutengerera mai-ini Constance Kipruto arokire gukinyio igoti-ini mwena wa Kapsabet kaunti-ini ya Nandi kuria ahinguriirwo thitango yo nyitani kia hinya. Gukoretwo gukirikana Kipruto ni anyitire kia hinya kairetu ka ukuru wa miaka 15 gatagati-ini ga tariki 20 na tariki 21 mweri-ini muhituku giko kiria kirekwirwo giatabaneirio mwena wa Tironin kaunti-ini ino ya Nandi. Aciari a kairetu kau mahurire riboti ceceni-ini ya borithi riria mwana wao orire na njira ina kiriga na magitariria maabitha a borithi ati mekuagira mwana wao araikara muciĩ-ini gwa Kipruto kuria thikũ 3 thutha-ini mwana wao acokire kuhunduka na muciĩ no indi aking'athia kuhithuria kuga kuria athiite. Thutha wa thuthuria kwambikwo niguo kwamenyekanirie ati kairetu kau hamwe na mutengeri uyu ni maranagiria na njira ya thiri na thutha wa mwana ucio guthingatwo kwa ihinda muthia niguo etikirire kumburania ndeto iyo na kuga aikaraga hamwe na mutengeri ucio. Ona kuhana oro uguo Kipruto ni akanire thitango ino mbere ya mucirithania David Ocharo na arekererio na bodi ya muigana wa ciringi 200,000. Cira uyu riu ugitanywo gugathikiririo tariki 10 mweri-ini wa gatano mwaka ukite. Hau kabere mutengeri uyu uria ni wa ukuru wa miaka 25 ni arambite guthie riuriro kwa ihinda agithema guikio ngono no indi aracoka kwineana kuri maabitha borithi ceceni-ini ya borithi ya Mosoriot kiumia kihituku. Kipruto etekire thitango ino rungu rwa ugitiri munene kugerera mitambo ya kiriu na kuma na igeria ria maabitha borithi kurigiriria andiki a mohoro kuoya riboti riria cira uyu uguthiaga na mbere. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Thutha wa riboti oreke twambie kumurika mamwe ma mawoni maku murio githiete na mbere na gututumira thiini wa nenda citu. Tukiambiririe mwena wa 21182 Steven Theuri aikiuga ni woni wakwa nguona ari wega thukuru ni icoke mweri wa mwambiririo kana Januari nya mwaka tukirorete. Ni ngatho ni woni waku Tembo kuma mwena wa Kagumo aikiuga matiramenya wega uria marabanga no ni tugwibanga tuhingie watho. Tuigire kurigo mwena wa Facebook Kameme TV Kenya Aleko
aikiuga nĩ twĩharĩirie mabataire gũcoka thukuru. Haya, Joseph Wanjiku aikiuga nĩ tũtige ihenya twambe tuone ũrĩa gũgũikara. Macio no mamwe ma mawoni maku thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu thiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa twagĩkũria ũmũthĩ ikĩgemaine na gũcokereria kwa mathomo mwaka tũrorete. Na kwa ihinda rĩrĩ twetĩkĩrie twambe tũhũmũke gũkĩragwo na cia ndithũrũ nĩ cikagĩria tũmũke oro hanini tu nĩ tũracokereria. Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kamete Ridge Estate, we live in this community, we live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada provided na watu wa Kamete Ridge. Mimi hata hii chakula yenye nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Sikia leo tumefurahia kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Kamete Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Getamayo, wengine wametoka Kamiti Kona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kamete Ridge. Tatua, asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno Tatua 3. Asante sana Tatua 3. Embo mno Tatua 3. Embo sana mfurele pia huria. Asante sana Tatua 3. Dasa. Tatua 3 tumeshukuru. Asante sana Tatua 3 for your good gesture today. We thank you so much. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie Rami. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamas. Nĩ tũtwaraga andũ kuona ploti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Taũni, Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana ũtũhũrĩre thimũ kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake, na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twina successful bidder uria urainukana ti nduthi ya TVS, hapana, Probox fuda ya wera brand new. Kare gani reke tumumenye. Mũndũ nĩ Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County, Kandara Mũng'aria na ndĩ mũrehe. Na ni hamarĩtwa makwa nĩ Penina Waithĩra na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha. Na mbere kuya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre 6408. Gari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Gari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara, irute biacara indigiri ya wĩra. Na mbeca icio nicio ici 1 2 3 4 5 6 408. Haya, mbeca nĩ njega. Rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha rithiti. Rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo. Nacio cia visi ya Probox brand new. Hello. Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo. Neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku na tũrĩ na Suzuki Alto nĩkĩ wetereire. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid now.
Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na iyo tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Nitwagicokereria ro ringi twaithi na mbere gukunyita ugeni thiini wa mutamburuko witu wa mohoro reke tumurike riboti ingi igie githomo. Wici no utheri wa mbeca cia githomo ni umwe wa maundu maria mathiete na mbere kuhotomia kana guthingithia ruhonge ruru ruria ruri na unyihu wa arutani o ndumwe na irathi. Na kuringana na riboti ya ica ikuhi ya Ministry ya Githomo, thirikari ni rateaga makiria ma ciringi milioni 750 thutha wa arutani anene a thukuru wa muingi kuongerera namba cia arutwo. Gitauga Wanjiku na riboti ino makiria. Mathomo ni megukorwo magicokereria kiambiriria kia mwaka ukite, no kuringana na riboti ya Ministry ya Githomo igie ruhonge ruru gigukorwo kiri gibarua kirito guithirania mitaratara ya kuhurana na COVID-19. Na nitoigwa uria magoharekereria statement ira rekereria gucoka cukuru mweri 4 no ni twenda kumuria atiriri taikaria Nyahururu Laikipia agie na musimamo tigo twiraga umuthi u agatwira urucio na aratwagagia meciria. Arutwo kuraihaniriria ni undu umwe Minister wa Githomo George Magoha athingatite kuria kirathi kiagiriire gukorwo na arutwo matakirite 20. No kuringana na riboti ino thukuru cia muthingi iria itanyiheire 32,000 iri na irathi 213 kuria o kirathi kina arutwo 40 na niguo gukinyaneria muoroto wa arutwo 20 o kirathi kurabatarania irathi itanyiheire 213 undu uria ni nditi na garama ya waki. Ni ndirona macukuru momene matihariirie January ni tondu ni kurabatara gukorwo gwakitwo dormitory, ni kurabatara gukorwo kuongereirwo irathi ni undu wa social distance, ni kurabatara maundu maingi muno no maundu macio mothe ndirona ta maroretwo tondu twatigia kindu ta mweri umwe December yothe January ikinye. Riboti ino yonanitie thukuru cia secondary ni 10,487 na iri na irathi 68,541 na niguo kuhingia mendekithia ma arutwo 20 o kirathi. Irathi ingi itanyiheire 68 nicio irabatarania gwikinyeria mweri wa Januari mwaka ukite. Niguo gukinyaneria kioneki kia irathi cia arutwo 20, thirikari yagirwo gwaka irathi itanyiheire 280 na gwaka kirathi aiko ni ciringi 500,000. Thirikari irabatara ciringi itanyiheire bilioni 141. Giki ni kigina kinene kuri Ministry ya Githomo kuona irathi ici ni irenda iti deski undu umwe na arutani. Na kuringana na riboti ino kwina arutani 247 532 thukuru-ini cia muthingi na arutani 1,116 thukuru-ini cia secondary. Na tondu treatment ya COVID ni turerwo per day ni costly muno, aciari tutingihota kiria ingiuga na muthenya ucio gikinya makorwo mamenyete atiriri rate ya murimu ihana atia, no tutigucokia ciana cukuru ithie irwarire cukuru kaba ciana cie mucii cie njega. Ugwati ungi ukureire thukuru cia muingi ni riboti iria ironania kwina thukuru makiria ma 200 cia kiumbe ihingitwo na gutuo nyumba cia gukomborithia, ciaga cia nguku na maundu mangi matiganite ene makegita moruru ma murimu wa COVID-19 na ni kuonania thukuru ici itikahingurwo mirango Januari mwaka ukite. Ministry ya Githomo budget-ini ya mwaka wa githirikari niyo yagairwo budget nene ya makiria ma ciringi bilioni 497. Ona kwina unyihu wa mbeca ministry-ini ino ya githomo, wici no utumiri muru wa mbeca cia muingi ni ugumeire ministry ino kuringana na Minister Magoha. Riboti ino yonanitie arutani anene manyitanire na maabitha a githomo ni makoragwo makiongerera namba ya arutani aria matakoragwo irathi-ini register-ini ciao, undu uria ucungiririe thirikari gukorwo igite makiria ma milioni 700 oro mwaka. Uyu uhithuritio ni mubango wa kwandikithia arutwo na mutambo wa kiriu NEMIS na kuhithuria arutwo aria matathomaga makiria ma 500,000 ni makoragwo makiamukira kigina gia thirikari oro mwaka. Ngeribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku.
Thegio gitao tutamburuke nginyagia Naikuru na ndugamano yokui thiini wa tauni ya Naikuru niwete mwerekera mweru thutha wa honge cio gitiri kaunti-ini ino kwambika uthuthuria wigie watho wa igoti uria wathanite kiumia kihituku ngari cio kuigwa muingi ikuru gicokereria mihango yacio gatagati ga tauni ya Naikuru. Umuthene ngari cio kui matinda mihango ya igoti-ini ria Naikuru na ceceni-ini ya borithi ya Central magitho thathauri wa kana ni mamarwa ma watho maria mari namo ni mamaigirira kana ni mama wa ng'ombe wa Maina na riboti ino makiria. Ndugamano ya ukui tauni-ini ya Naikuru ndiguthiraga yatira. Muthini wa kiumia kihituku ndugamano ino niguo yonekire kuoya mwerekera mweru thutha wao ndaigiri cia igoti kuyumiria na kuhunja nenda-ini cia ukinyaniria marua mamwe maria mari na ene ngari cia ukui wa muingi mari na mawatho matano. Umwe uri gwitikirio gucoka kwa ngari ci tauni-ini gatagati indi uria uri na thirikari ya Naikuru uri na mawatho mana tu wa gucokia ngari tauni gatagati utari umwe wa mawatho maya mana. Ni kumana na kiriga giki na uhotekeku wa ciiko cia ukungia wara gavana wa Naikuru Kinyanjui oririe honge cia uthuthuria kwambika uthuthuria wa marua maria mari na ene ngari cia ukui wa muingi akiuga watho wao ni wa maigirira. Shiroyu wambikitwo igoti-ini ni mutongoria wa mbeu njithi kaunti-ini ya Naikuru Daniel Kimani na uria wathitangite thirikari ya Naikuru ihoya riake riri ngari cikorwo igicokio tauni gatagati ni kiria augaga ni kuhaguka gwa biashara tauni-ini ya Naikuru. Akirekereria watho wa igoti muthe wa gatano kiumia kihituku mucirithania Daisy Moses ni athanire kurugamio kwa ihinda kwa waki wa thitĩnji njerũ ya ngari cia ukui naho agiathana Shiroyu guthikĩrĩrio wa gatatu kiumia giki. Indi marua maria mari na ene ngari cia ukui mari na gicunjĩ gĩa gatano kia watho wa igoti ukenda metikirio gucoka tauni gatagati no kuringana na uthuthuria witu wa vici-ini cia igoti ria Naikuru watho ria warutirwo ni igoti ndwari na gicunjĩ giki gĩa gatano na kiria gituthurite ndugamano makiria. Na vile tunafikiria ni kwamba ofisi ya governor imehusika na tempering ya hii order. Kwa nini? Ni jaji gani anaweza toa order bili? Hakuna. Sisi tunajua sheria ni sheria na koti is above everyone. Kwa hivyo sisi tutarudi kwa kasi yetu na tutarudi kotini tujue ukweli uko wapi. Ni ndugamano riu honge cia uthuthuria irikitie kwambika uthuthuria wigie kuria marua maya magungo maumanire kuria mwandikithia wa Shiroyu Daniel Kimani atindire ceceni-ini ya borithi ya Central odomwe na wabici cia DCI akihungo cigie kuria watho uyu waumanire. Kwa sheria anatakikana kwenda kusema hii ondolewe order hii kuje. So yeye anatumia tu kifua na pia kesi yangu ni mention ni 18. Ageenda kotini aseme hivyo. Yenye nilipewa sio hii, jaji aseme ni gani? So tuende na mwelekeo wenye jaji amesema. Makiaria ja wa ceceni ya borithi ya Central atongoria a ngari ni makinyiriirie watho wa oti wa maigirira na okuria uthuthuria bara nginyo gutafanio iguru rigie watho uyu. Itabidi DCI, LSK, chama cha mawakili waigirie hii jawabu kati ili tujue ukweli uko wapi. We are not going to stop and to be stopped by anything. We are ready to push up to the last minute, whereby we will be back in our stages. Magaria matiganite magari ci gucoka tauni gatagati makoretwo makiringa ihiga mahinda kwa mahinda thutha wao kung'ethanirwo nao ni maabitha borithi na aria a muthubari wa Naikuru. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Murimu wa COVID-19 no thiete na mbere gutamba na guthararia maundu guku bururi-ini. Umuthe wabici nene cia kaunti ya Murang'a na cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni hingirwo kwa ihinda ria ciumia igiri thutha wa aruti a wira kumugumirwo ni murimu wa COVID-19. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Moyo goko murimu wa COVID-19 ugiakiriria maruru maguo guothe bururi-ini. Riu wabici nene cia thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kirinyaga ni itiritwo rigi thutha wa aruti wira kugumirwo ni murimu uyu.
mwandiki munene thiini wa thirikari ya Murang'a Patrick Mukuria agikira mukonde ati ministers amwe thirikari-ini ya county ogwata aruti wira no mathiete na mbere na kugumirwo ni murimu uyu. Riu ni twiciritie go scale down operation citu goko county ni tondu wa king'uki giki kia COVID-19. Tondu king'uki giki gutiri handu gitanyitite o toguo aiga kiria goko bururi-ini. Kwanjia umuthi tutigukorwo twina services ciothe na no nyende kwira athikiriria itu mivango ya nayo nitafanitio ya kuhuhira dawa wabici-ini icio gwata kuria kuri na muingi ta ndunyu-ini. Gavana Mwangi wa Iria akiuria muingi umenye riu murimu uyu ni wiyenjeire na njira nene. Riu ni tugukorwo tugika kindu gitagwo fumigation guku ni twanjitie kuhura dawa na twanjirie Friday na ni tuguthie na mbere tugikaga uguo wabici ciothe na andu moyo nduyu na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu andu ayo raigua ma affectetwo ono mwe witu ni minister witu riu thaa ici ni athiĩte isolation tondu ni aragitestirwo na agakĩoneka ena COVID-19. Ikinya no tarĩrĩ rĩa kuhinga wabici kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Anu wa Igũrũ akiruta ndũmĩrĩri ya kũria andũ ake marutĩre wĩra mĩciĩ. Thirikari ĩtũmenyerere mũno na mũrimũ tondu guo nĩ ũkĩte na nditie mandaya mũno. Nĩ avinga cukuru cia nicoke mĩciĩ tondu mwana ena ndingiri nĩ wake irima. Hakuna anja reke ikare mũcinde mwana ge bau. Kukira gwatu ni murimu na ni ndigiri aretha ni yake. Undu uyu ni wikirite aikari haho ya gutamba kwa murimu uyu na kuga riu ni maroya murimu uyu na uritu gukira hau kabere. Covid yetheru na akabindi meruka. Na tugacoka tukuga atiriri kuthondeka maski kuthondeka maski tuna andu guku makoretwe mena masarahani tuna institution cia polytechnics no turie awa ngavana witu arikane andu acio no matuthondeke no magurire matiri matuthondekere maski na nigetha tutuike makugitira murimu wega. Andu a Kirinyaga ni muramenya na ni tuiguite kaunti iria ingi ciothe ni turonaga na tukaigua tarugano no thaa ici ni twakinyirwo uguo ni kuga atiriri andu aitu rekeni twikire maski na twithambe moko. Ahuri biashara guku Kirinyaga ni moritie thirikari kurugamia micemanio o yothe ya kiuteti iria ingicungirira gutherema kwa murimu uyu. BBI ti njuru no ti njega kahinda gaka ni tondu kwina corona ni maratwirire riu twirugamirire marihi ma corona na riu ti kuthaka muno ki biashara koguo guku ground ti kwega ona hanini ambia rugamio hanini na alikia kurugamia ni tugacoka tuthite maundu mau baadaye. Muthenya wa ira murugamiriri wa atumia Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege uria nowe muikarari gite wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi akiuga mundu o wothe no athimwo murimu wa COVID-19 hatari marihi thibitari-ini ciothe cia muingi na dalili o yothe egie kuigua heho urugari kwaga kuigua mucamo kana munungo wa kindu ni mamwe mangicungirira mundu guthimwo COVID-19. Wakigua kamuhwa ngunyera nikuo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Thengio wa Mbui na gwataramu wonjoria ni mahinyĩrĩirie bata wa kwambatĩrio gwa ikĩro cia indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya ciendetio nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na kũriũkio kwa iganda iria ciatiganĩirio magĩkinyĩrĩria ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 maya meyumĩrĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Wabici-inĩ nene ya ngwatanĩro ya aruti wĩra KOTU nĩkuo kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wonjoria na iganda gĩthaganĩirio arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra kiumia gĩa ũkũria wa iganda gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kwambatĩrio ikĩro kwa indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kũriũkio kwa iganda iria ciatiganĩirio ni mamwe ma mendekithia marĩa moete gĩtĩ kĩa mbere kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ataramu makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhotithia bũrũri gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Vision 2030 o ũndũ ũmwe na itugĩ inya nene cia thirikari. Kahua kau karĩa tũtuaga locally gatwaragwo nja gatarĩ processed
gatari gathondeke gakoyo gagatwarwo bururi wa nanja gagathondekwo gakongerera value no value no ndirateithia mkulima value no ndirateithia murimi uria ukarimite tondu kahuga kau gagitua gucoka guku gacokaga na thogora uri iguru muno. We need simple things. In India, they make charcoal from grass. You cut grass, you dry and carbonize and make briquettes from grass. In Kenya, grass is for cows and trees is for charcoal. So the difference is, what have they done that you have not known? Ona kuhana oro uguo, ungumania ni ugwetetwo ta muhinga munene gwoka ni ukuria wa iganda, amu ciiko cia ngukumio ni ikoretwo ikirigiriria bururi gwitirio cindani munene wonjoria-ini gatagati kaguo na mabururi mangi, na koguo hari bata bara ya kuhurana na ungumania inyitithio thinga. Tiga ni funds citahuthirire uria citahuthikire uria kwagiriire, iganda icio no cingirathie na mbere, iganda icio no cingirandika Kenyans, iganda icio no ingiroya youth aitu aria mararikia cukuru no horo wa kurwa na employment no uthiethi. Kungikinya mendekithia maya ni mekororwo na kinyi, ataramu aya maugite undu uyu ni ukunyita itemi nene hari uthondeki wa mieke ya mawira hamwe na hari ukuria wa utonga wa bururi. Maybe it's about time that we look at that particular policy closely and see how we can use it to better the situation of our country. Let's see more innovation coming up. You can see what has happened because of the COVID-19. Has it affected us in terms of membership? Yes. So for us to survive, we need to embrace industrialization. We must participate in it. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Rekere uguririkanie kiuria gitu kia umuthi twamukire momwe mamagwoni maku nigetha tutirihe mutaburuko witu wa Mohoro, na kiuria kiria tugukuritie ni kio kiu woni waku ni uriku wige gucokereria kwa mathomo mweri wa mwambiririo mwaka ukite, na hihi ni wihariirie tuigire kurigo mwena wa igire imwe inyanya igire twikimurike mamwe mamareo githiete na mbere na gututumira ari murai kigareke macoke thukuru. Tanzania kwa President Magufuli macokire tene tondu ona maga gucoka murimu nduri na hihi ndurake huwa kana gutira kimenyekana kana ugagithira Januari. Ni ngatho muno makiria mundu gwetwo Beti Kamunya kumanya hururu aikiuga gucoka thukuru kwa hindare ni ugwati muno tondu rakora kuri students aige marathie na mbere gukinyitwo ni murimu uyu wa corona. Turio igire imwe inyanya igire nyambu kumaka mahuha aikiuga ti wega ciana gucoka thukuru covid tathirite. Ucio ni woni ugerekere tuigire kurigo mwena wa Facebook agenyi mari kumasharagita aikiuga ni nguona thukuru cicokwo mathomo mathie na mbere, Ngai ni ekuruta wira wake, ni ngatho muno makiria. Jerry Stella aikiuga ni gukuringana na gutherema kwa murimu uyu no ngeciria gikorwo kwina dawa mathibitari-ini maitu mothe thukuru no ikihingurwo. Thank you Jerry. Mundu gwitwo Sam Kiarie aikiuga corona kae iramerire ndigakorwo ku mwaka ukite tondu ndirona twe handu maramikire mathabu. Aya ucio ni woni ungi kurigo mwena wa Facebook. Moses Goge wa K West aikiuga ni wega ciana icoke thukuru no nayo thirikari ikageririo ingihota gutigirira ciana ni gitire kana kugitira ciana. Ni ngatho muno makiria macio mamwe mamagwoni maku megie kiuria kiria twagikuria umuthi na gwikinyeria hau twetekerie twikire gaturumo mutamburuko witu wa Mohoro na twekiuge ni ngatho muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Ningeto Nungari wa Kamau tumana wa gaki wa muthonigia no tuko mwega na wakiumagara guthukuma muthenya wa rucio igakiruma moko Ngai njega.